Ni kigomono kia mwaka uyu kiria kiraririria micara ya aruti a wira na kiria umuthi kimurikite njira makiria iria ingihũthĩka hari gukinyaniria gikiro kiria kiagiriire kia micara ya aruti a wira. Muthurimi wa bajeti Margaret NYAKANG'O ambiririe na kumurika mahoro ma ũhũthĩri mũkĩrũku wa kĩgĩna kiria kigagirwo kaunti kuria gicunjĩ kinene kia mbeca ici kirahũthĩka ukuriha micara ũndũ uyu kireheire mithia hari tabarĩra cia ũthii wa na mbere. And I've seen, especially in the manual payrolls, you will find literally tens and tens of casuals in one department. And if I ask them what those casuals are doing on a day-to-day basis, what they do for 8 hours a day, there is no answer. Hari kaunti iria ikuĩte Boritatha ni kaunti ya Kitui iria ũmũthĩ ĩrahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana gĩa kĩgĩna kĩayo gĩothe harĩ ũrĩhi wa mĩcara. Kaunti ya Gĩthii ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 74.6 harĩ igana. Kaunti ya Machakos ĩkahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 63.5 harĩ igana. Embu ĩkahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 63.1 harĩ igana harĩ kĩgĩna kĩayo gĩothe kũrĩha mĩcara. Ũkũ nakuo kaunti ya Nairobi ĩkĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 61.7 harĩ igana hari kĩgĩna kĩayo na mĩcara. Is that the counties have not managed to stay within the legal limit of 35%. But at this point, I have to say that when we look at this, we must critically look at the denominator. And the denominator here is the revenue. What is the size of the revenue? Ningĩ wabici ya NYAKANG'O no ĩkĩrĩire gatithio ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa njoherera kana allowances. Kaunti ya Kericho ĩkĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 40.4 harĩ igana kĩa mĩcara yao na marĩhi maya. Kaunti ya Meru ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 38.6 harĩ igana. Kiambu ĩkahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 37.1 harĩ igana. Nyeri ĩkahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 33.2 harĩ igana. Gũkũ nayo kaunti ya Murang'a ĩkĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana kĩa mĩcara yao na marĩhi ma njoherera. We saw a lot of political influence leading to nepotism in employment as a form of waste, because we saw that when new governments come into place, there is a lot of employment, new employment. Forget about those local authorities we have always been talking about. Okigomoni-inĩ gĩkĩ rũhonge rwa SRC nĩ rũthiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũiguano wa nyongerera cia mĩcara harĩ imwe cia ikundi cia aruti a wĩra. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo gũkorwo ũgĩkwo hatarĩ gwĩkĩrĩra mĩikarĩre ya bũrũri ya kĩmbeca. If we have enough money, then the issue you have raised will no longer be an issue. The question is which one starts first? Do I say increase the pay when I can't afford? Or do I say, let us put in place measures to make sure that we are more productive? Kũgamano ya kĩmĩcara gatagatĩ ga thirikari na mandagĩtarĩ nĩ yarĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Rĩu thirikari ĩkĩaga kuonania ũhoti o wothe wa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ ica ikuhĩ. We so pray that the issues that they have raised, they are of much concern to the nation. And we hear them. And we have sat with them, including yourself in your office. So we care, and we have been there, and we are listening to them. But we are saying, please go back to work, and we can continue dealing with one issue as another. Hadi ni Kameme TV ni Ejeta Gwabataro wa Mwage.